Atĩ CC. Jesi yake nä ramå thä kamwä ra atä rä rä aca må ndå wa Ngai må ndå ndekaga atä a. Mũndũ ndekaga ũguo, Cege. Cege rä u nä å thiä te må no kå u nä kå hä tia kå ru. Nĩkĩ Cege arekire? He må iki mbogi yake ramå menyerete nake. Na thutha å yå rä Cege nä amarutä ire itawa atä må iki å cio nä amå te. Nĩ amũtete. Yes. Cege agate mũhiki kana mũhiki agate Cege? Rä u nä Cege å rä kä tie maå ndå ma må ki. O, nĩ anogetio nĩ mũhiki. Yes. Jesi nayo rainä Cege rwä mbo rwa Musa imwe kamwä ra atä rä rä, Cege watigwo nä ko å karä ra no tå rä. No tũrĩrie ma. Rä u kwenda kwaga maya thoni wa kanyanya-inä. Na kä rä a kä ratå ma Jesi å kä rä re Cege må no rä nä mararora investment ä rä a rå cimä arekä rä te harä relationship ä rä kå. Ndũgũ ĩno yao na Cege. Yes. No nawe wathikĩrĩria rĩ no ũkũgwa mwena wa Rosemary. Rosemary had invested emotions and Wanjikũ rĩ aragwa mwena wa Rosemary, Wanjikũ wa kawaida to Rosemary rĩ is one of those very unique iron ladies akuaga na nduthi. Oh, arĩmagia na nduthi. Yes. Arĩmagia na nduthi. Rĩu Cege ũyũ rĩ cici rĩ gũtirĩ hĩndĩ Rosemary nginya ataramũinũkagia na nduthi yake. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũhoro ũcio. Akĩinũkia mwendwa wake. Ndarakĩinũkia wendo. Aũkuĩte aũbacĩrĩire. Ĩni nĩainũkia kamadebu yake tondũ cici ananagio kamadebu nĩ tũteru tũrĩa tũrĩa twa kagoti. Rĩu akĩinũkia kamadebu gake rĩ na njeng'eceng'e rĩ andũ maronaga cĩigĩikarĩte wega mũno. Amani cei nĩ wakinyire mani ũcio mũhiki nĩ akũigaga wega. Aca Ngai ũrĩa twĩragwo atĩ we ona ũrĩa ũrĩa kĩirwo ainaga atĩ ngũikia kamini we rĩu nĩ woya karĩako cei kaikie narua. Inũkia mũndũ. Atanaurio nĩ macugandandi. Na ithũkia cia wendo gũkũ. Wendo ũcio nĩ ũrakũngũĩirwo mũno nginya nĩ itũra. Nĩ marauga, "Ĩ, Cege nĩ acemanirie na mũirĩtu wĩ kĩo." Ĩ, na mũirĩtu wĩ kwĩyethera. Ĩ, mũirĩtu ũcio ndarĩ kĩo. Ona niĩ njugaga nĩ mũndũrũme aruta helmet nĩguo nyonaga hĩ ĩ nĩ nyarari Rosemary. Ĩ Cege rĩu nĩ agĩa mũndũ ũngĩramata kĩ. Mũciĩ acoke amũte. Rĩu nĩ amũteire. Njĩra aca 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 cei. Nĩ ũrahĩtia ũru mũno Ngai. Mani cei nginya mũhunjia agĩtwĩrĩte twĩharĩrie ũhiki. Ndĩrakwĩra ũrakarĩtie andũ, ũrakarĩtie nginya njumuiya. Gũkũ kwanja Cege okorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ we ũngĩamba ũgwe ciothe. Ũkĩaringa thĩ gĩothe cei mũndũ ndekaga ũguo man. Rosemary nginya aramba kũhũndũra mũrigo akũinũkie nginya wĩ makombe areragwo agoka agoka e 99 aigua atĩ nĩ makombe nĩ ũkĩririe agakũgĩra Ngai cei akauga woera rĩu akũinũkie. Cege wĩrĩga kũinũka magũrũ rĩ mũciĩ kwanyu ithe ndũinũkagio nĩ rũci. Na cei ndĩraigua kwanja ona aigĩire mũmera atĩ tondũ andũ ao nĩ marĩ thirikari-inĩ ya bread base ũkarĩra no tũrĩrie cei kwamana gaka kanini. Cege aranire na mũndũ ũrarĩa kĩndũ broad base. Yes, na mũingĩ ũcio nĩ ehokeirwo kademio nĩ mama we. Ũyũ rĩu maroyanire na Cege. Rĩu nĩ onire ehere ubabaridi. Aingĩre Uber nĩ ex kana nĩ Ĩyo nĩ Uber ya kawaida sharp sharp. Aingĩra sharp sharp. Ceire ngwĩre ũrera rĩu ogeci atĩ nĩ hĩndĩ waingĩra riko thagiri Ngai kũu no ũgũcura warai no gaikara handũ rĩtua Rosemary nyawĩra warĩrikana ũkarĩra maithori ikarĩria nyĩmbo cia wendo wĩigua ũrĩa andũ meriraga. Ĩ atĩrĩrĩ mũhiki nginya aroka akaiga nduthi hau hanyu nja ahũrithie nyũkwa mboco. Chege arekire o ta ũrĩa ambunge aingĩ a Mount Kenya mambĩte gwĩka. Ah, Jesse will buy none of that. Nĩ ũrahĩtia mũno Ngai. Mũirĩtu ũcio aratinda gũkũ nginya egwetha. Aroka gũkũ ahana ta ũngĩ ũrarĩra TikTok akiuga kuoywo thimũ. Cege nĩ ũrahĩtia mũndũ ũcio nginya agĩkĩgũithia mũndũ rĩu amũkuĩte na nduthi nĩ ma stress. Ndĩrakora kwĩ rĩrĩa aranguire ũguo aranjũragia cici ahana atĩa ngona oya kona gũtũ gũkahutia thĩ nĩaroya kona ũru ũcio anga nĩ ta ehothete gũcokerere ngai cĩi na nĩ nginya nĩ aratwĩtagia tirũ tũikarĩte thĩ handũ Akarĩha. Mere ĩno mũno yani ona tũtiramĩtheria ndiuma ngari atũgeithagia cia honi. Cheke society they are not approving of his move. Na Wanjikũ nĩ aregete kũrũgama na ndũgũ ya Chege ĩno njerũ. Wanjikũ ndĩrakwĩra Wanjikũ ararũgama na Rosemary ta ũrĩa ararũgama na Rigiji. Nĩ ũhĩtĩirie mũiki ũcio mũno mũno. Tũngĩmũtiga na ihoru gĩthemba kĩu na na gũtwara nginya kwanyu makomboki gĩcagi irĩma-inĩ. Na ndagwĩtagia cia irũri. Ona kĩwarai ĩ nĩ kĩcage kamwendaga atĩa nona ndũĩ nginya gũtwara nduthi cei nĩwe ũragũkua kũu nĩ kũhũthĩra mũndũ ũru cei nĩ ũhĩtagia. Aca niĩ ndĩronire nyambe ndigane nake nyambe thirũkũrũ. Nginya nĩ arorio nĩ a ithe mũkũrũ. Cege. Ĩ? Mũirĩtu ũrĩa mama ndĩramuona nake gũkũ acokete kũgĩa kũ? Twambire tũgĩikania igũrũ. Ĩĩ, na rĩu akĩoneka akĩrĩ o mũndũ ũtarĩ tũkũtũkũ nyingĩ. Ĩ ũkĩmuona no niĩ ndũĩ nĩ ndĩkĩmũĩ. Kana muonani ũrebi ũrĩa waku. Gũtirĩ mũndũ wĩ mwena wa Cege. Ndũĩ nawe wanyua nĩ ũtuĩkaga kĩndũ kĩngĩ. Ũkwa ũkorwo nĩ ũramũhũria airĩtu matihũragwo atumia matihũragwo Cege. Na ũgĩe hakiri. Ũgĩe hakiri mũndũ ta ũcio ndateagwo. Na ũngĩtũkia guka guo nĩ ũgũthũka. We nĩ ũgũthũka tondũ rĩrĩ. No no keriga kwĩra guka guo ũrĩa arĩ ahikie no keriga na horo ũcio. No nĩ ũrora makinya ũndũ ũcio nĩ tũbatiĩ tũũrenge. Ndĩraigua ningĩ ũrathire rũgũrũ. No wĩra nĩ andũ marauga ngagua kũu tũrĩ o wĩra. Ndũĩ ndĩrakĩingĩra kũu nĩgetha at least rĩ nyonerwo kaũndũ. Onokorwo nĩ Huduma Center nĩ ndĩ maratathi. Chege nĩ ũrarita ũgĩkũra. Aca mzai. Ikaro Rosemary nĩwe waraihirio ũndũ. Ũtiarĩte na kĩũndũ kĩmata. Ngiraundi ndĩregete piũ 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 piũ. Mũirĩtu ũcio ũrokaga gwa cei. Ii. Aiga nuthu hau kwanja kamba getie baibũ amĩhũre maĩ. Ehe. E mũciĩ biũ. Acoke ateo. Ii. Caga nene ngwenda waikara ngari. Ii. Ngoma iria wĩna cio ciahorera rĩ. Waria na mũingĩ ũrĩkũ? Mũhiki ũcio. Ii. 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 Ithuĩ tũrĩ a baba guo. Ii. Na nĩ tuonete maingĩ. Ii. Nyarugunga kũu ũrenda gũtũtwara rĩ. Ii. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ baba guo ũyũ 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 ũrona ũtarĩ haraihu oya ngũndia nĩ handi ciĩkĩathia nyarũgũ nyarũgũnga. Ndio ũguo thiĩte nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ Ii. njoka narua nawe ĩkaga atĩa. Ĩthiraga o narua. Na thori nĩ ciugaga ũcitupe mbacao kwa mũtu araipitao. Ii. Na mũirĩtu ũcio aratũra gũkũ agwethaga nĩwe nĩ arĩkũhũna na ahurio nĩ mũndũ wĩna hakiri. Nake rĩrĩa agathiĩ ndũkamuona rĩngĩ. Ũkĩariraga gũkũ ta mũini wa rwĩmbo gwĩtwo JB akiuga Fatuma na Nyambura. Na atie na ũcio ndĩraigua mũroyanire. Ii. Nĩ thĩna ũgũkora we ĩka mũtamenyaga kĩndũ kĩega mũhano wa aikia kura. I've got that fever. Tiga kuga nĩ mũkĩnjĩtĩkĩria niĩ ngiumire o kũraihu. Mwana ndakiuma tigũkunga. Nĩ cia kũraihu iria ciĩragwo itihinyagia kĩ. Ĩ mahĩndĩ ateti rĩu nĩ makinyĩte handũ ha kũnyitania mĩcemanio ĩno. Ĩna. Ĩĩ. Rĩu nĩ marauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũrĩ o handũ tũgũbatarĩkana, nĩkĩo ndehoya. Handũ hangĩ harĩ ona ũndũ ta ũyũ. Ĩĩ. Rĩu he handũ ndĩrarĩ. Ehe. Maranjĩra ngoni ũka ũka ũka. Nĩ ũgũtwĩta. Ĩĩ. Twetereirwo Naivasha. O, karĩa gũkũ gwa tuta. Nĩo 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 nĩo. Ĩĩ. Ira mararĩ na kĩgomano Naivasha. Twetereirwo Naivasha. Ĩĩ. Reke ithuĩ mũcemanio ti rũciũ. Ĩĩ. Mũnene ndangĩũka kũrĩ ningĩ. Kwĩna praya. Yes. Ĩĩ. Ndĩrakĩmera rĩu kĩariei na mwĩhoe. Hang on the same nail till Yes. Pawa nayo nĩ ĩrakenirie andũ kũrĩa Naivasha. Yanogora andũ ĩ. Ĩĩ, Pawa nayo. Yanogora andũ na yamomora Orengo. I don't understand the problem with my governor of Siaya. He's saying he's in a broad-based government, but again he's going to opposition to come to government. Pawa ndĩagaga gũtũma mũtũ wayo. Ndĩrona Icũng'wa hau thutha wake athekete mũno. Ĩĩ. What we actually need, there is no one who forms a party to be in opposition. You form a party so that you remain in power. Icũng'wa araugire power ĩyo ra kuruma na athekete gũtheka. Na ũmũthĩ ndaigua ningĩ nĩ atigire wĩra wa chairman wa kamĩtĩ ya senate ya energy. Ĩĩ. Arigwo kwani anaonekea power. Waithie sasa mũthuri ũcio rĩngĩ no horio nĩ mũthiangu. Oiga nĩ aritũhĩirwo kidogo nĩ ga speech arandĩkĩte. Auga maitho nĩ marega gũthoma. No ũcio ũkĩrĩ o ũkũrũ. Ĩĩ, at his age we understand. No kĩndũ ta kĩgaragaro. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. No reke tuge nĩ anogora andũ baca. Ĩĩ. Tuweze tukae kando na Ruto. William Ruto. Ĩĩ. We will be behind the government of Ruto. Acio thenga our ODM will be swallowed. We are not solowabu. We are here to stay, and we will get 50% of government. Mauga marenda 50. Auga marenda 50. Ĩĩ. O kĩndĩ kĩrĩa araririe Naivasha. Nĩ araririe. I have not seen his speech. Aro ndaiguĩte bandi akĩaria arerwo wewe twĩ raibu. Karibu achome. Uliona hiyo clip? Aca ndiũĩ. Andũ athiĩ kwaria ĩ. Ngwĩciria areciria no. Ĩĩ. Arauga, we have actually had discussions and your excellency, you sat down with the president of China. Arauga, Oya, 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 oya. Badi, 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 badi. I'm told we are live. Uko na hiyo clip muzoni. Iko huko mitandao. Ararĩ hakuhĩ kwanĩrĩra mĩatũ. Hey, why, yeah, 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 we, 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 we. We, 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 mũtihorerie ũcio kamero. Athiĩte kuga rĩu andũ hau comment-inĩ marandĩkaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tweterere tu nĩ tũkũhe ũhoro ũyũ nĩ rĩhiti. Wa mũnyoro anyita ũhoro ũcio. Yes. Nake akũmbũka naguo. Auge andũ acio marageragia kũhithania maũndũ na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Narĩo igũrũ rĩramanĩkire ũũ. ũhoro ũcio ndĩ naguo nĩndĩraheirwo mũndũ ũcio gwĩtwo CS Mbadi arageretie kumbũrania wega araringana me raibu arathiĩte kũheana ũhoro. Ye, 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 unini. I'm told we are live. We ni wewe nĩkĩ wewe Wewe. kũheana ũhoro athia nĩ ũrĩa mũkoragwo handũ mũkĩarĩrĩria ũhoro wa ĩtagwo kĩ, rĩu he mũirĩtu ũragũrwo kwanyu Ĩĩ. mũhĩrĩga magaikara thĩ makĩaria ũkaigua mũthuri ũmwe auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Nĩ mũramenya mũbatiĩ gũkorwo mũgĩtara kĩrathimo tondũ ũyũ nĩ wa kũhikũka. We, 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 nĩkĩ we? Ayo. Mĩario. Inyai. Ya ĩno ĩno ĩno. Something that I think I hear no country has ever done. That we got into bilateral engagement with China. I remember Your Excellency spoke with the leader of China. Yeah. Yeah, but it is okay. This is now. Yeah, I'm being reminded you are lying. Hello. We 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 we. Ũgũciunga mĩario. Ĩĩ. Ũyũ. Nĩkĩ we? Ĩĩ, tigĩria njaũ. We, Rona nĩ panic. Patia Mbadi mic. Eh. Mpe mic. Mpe mic. Mpe maiki. Haya basi ereza. Haya basi ereza. Kero zako zote ereza. Mpe maiki. Ĩĩ, kũrĩa ĩĩ, kwĩ mũndũ ũnyitaga kamero andũ othe magaikara ũguo ona matingĩtirania na gĩtĩ. Ĩĩ. Na mũno mũndũ anyitaga kamero gĩthemba kĩu rĩ Ĩĩ. ndakoragwo ho rĩu gũkĩbangwo. Ĩĩ, ĩĩ. Okaga thutha-inĩ ndaramenya kũndũ gũkũ rĩ andũ moĩ ngoni gũkũ ndanyuaga njohi. Coke uge- Coke uge coke uge. kũndũ mwanyuaga. Mũthuri ũyũ tũkĩnyua ĩrĩ ya mĩehu ndũraikara na ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo rĩ. Ĩĩ. This guy used to write the surgeon's diary etagwo atĩa? Daud. Was it Yusuf Daud? Eh. And ũrĩa wandĩkaga surgeon's diary. No, no, it was not was it Daud or Dr. Silverstein? Ndagĩtarĩ wa Moi etagwo Silverstein. Yes. Ũcio nĩwe watwĩire ithuĩ tweragwo Moi ndahutagia kĩndũ. Akiumbũrania. Akiumbũrania akiuga maũthaga nyamũ na mũthee. Mbũthũ. Auga mzee he would ask for his dawa. A little wine from Israel. Anyuaga mĩthabibũ ĩihĩirwo kũ? Isiraeli. Kaperinaum. Kana ya Galili. No gũkũ nja andũ meragwo mũthee ndahutagia. Ĩĩ. Rĩu rĩmwe mũndũ angĩkorwo atarĩ briefing-inĩ rĩ nĩ atuhũkaga. Rĩu bado nĩ ũkaga wewe mũtakwĩrĩte mũndũ ũyũ. Na nĩwona thĩna wa andũ gũkaga mĩcemanio marĩa acerere. Ĩĩ. Woka mũcemanio ũrĩa mũcerere ũcoke nĩ Tinde haha manua manua. ĩtekũthĩte toti. Ndoĩ mũcemanio umana the do's and the don'ts. I think it was Silverstein waugire mzee alikuwa anaitisha dawa yake. We, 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 we. Agegire mzee alikuwa anapenda nyama. Anapenda kukula nyama. Akazajio ni Ai. nyamũ yaihagĩrwo kũrĩa ũguo mũrũ wa mũndũ atũraheana kiugo. Haya. Naitwa Vasha Maneno. What stays in Vasha? What happens in Vasha stays in Vasha. Yes. Ona safari no guo tutigaga maũndũ kũ. Ĩĩ. Now you can relate. Nobody can relate. Maũndũ ma Vasha Ĩĩ. nĩ ma Vasha. Yes. Na ukienda Vasha avoid malive. Avoid avoid. Wacha kuwa tigana na raifu. Malaifu tigana namo. Tiga guys tap tap. Okay, why were they live? Of course I wanted to send a statement So that you can see they are gathered. so that you can see that Two or three are gathered. Yes, and the bread oh, ĩtagwo? Broad base, broad, broad. Broad spectrum, broad. A broad based arrangement is being Well, bread lacks in there. Because if there was no aspect of bread, then the good old man of son of Jaramogi would have no business. Arwaigua rĩu nayo bread broad mwena wa power ĩretia 50. Ĩrauga ĩretia kabutori. Kana kabutori karĩa kabutori karĩa kagĩthingithia. Bread mwena ũmwe ĩretia nuthu. Yes. Maretia kamũgate kau njogu agetire atia? Kamũgate nuthu. Kagui. Aretia kagui. Yes, tukue bila power. Na kiti ya DPUT. Because it's good to have power. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ, ehe, campaign. Kombeini. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nginyagia hau tũkinyĩte rĩ, mũndũ ũrabatara gaturwa ga gũikĩrio kura rĩ, Ĩĩ. okorwo ndũĩkaine rĩ, we rudi ulale. Angorwo rĩtwa ndũrĩ ũranjĩrĩria gũtembeza rĩtwa. Angĩkorwo andũ matiũĩ Ĩĩ. nĩ ũrarũgama, kwenda lala. Umechelewa. Tena sana. Ĩĩ. Wĩ mũtukĩrĩre ngong'u. Ĩĩ. Yeah, ĩkorwo ndũĩkaine already. You see, no ũkorwo nĩ ũĩkaine, you have some heavy political leverage, so people are just waiting for you to say kĩrĩa ũre. Kĩrĩa ũrenda. Ĩĩ, that's different. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ndĩndĩ andũ meteire auge ũrĩa are. Ũrĩa arenda. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu if you are a new entrant. Yes. Ĩĩ. If you are not at the level Ĩĩ. and the people don't know what you want, they might just not care. Kana morie ũcio nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ no. Ĩĩ. Arenda atĩa? Ah. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtirathura andũ tondũ nĩ moka. Rĩu saa ĩmwe nĩ ĩrakĩenda gaturwa ka member parliament. MP. Yes. Turwa kĩa MP ti campaign hũthũ. Hapana. Ĩĩ. Ĩĩ. Campaign ya mũjumbe rĩ. Kĩu nĩ wĩyumĩrie na wĩyumĩrie wĩ wothe. Yes. Ĩĩ. Na ũkorwo wĩ mũndũ wĩna andũ, kĩu ndũngĩhota gũthiĩ atĩ kwĩra andũ atĩ "Ĩĩ, kĩ what have you." Ah, ah, ah. Ningĩ nĩ tũramwĩrire gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ, Ĩĩ. gĩtigakorwo na tha. Aca, tiga kũiguanĩra tha. Ĩĩ. Anga sijui anga mtoto wa nani, hapana. Ĩĩ, atĩ ũke na burana. Ĩĩ, ah, ah, ah. Ĩĩ. Ĩĩ, we nĩ ũke wĩre andũ nĩkĩ ũrenda kũmekĩra. Ĩĩ. No mere woka ũhana atĩa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona karaũti tha cirarĩ ho. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu mwecimiwa ũyũ rĩ, mũtarajiwa rĩ, incoming rĩ, Ĩĩ, rĩ. Nĩ importer. Andũ aya makĩrutaga indo na mũrĩmo makarehwo. Oho, ehe. Yes. Ĩĩ. Andũ acio message. Ĩĩ. MP ningĩ twĩgaga kũrũgama MP ũtarĩ kanemo. Kwanja mwena wa kĩrĩma rĩ. Yes. Ĩĩ, kũu nĩ ũkũgua mũndũ. Tondũ mbere ndaya rĩ, Ĩĩ. andũ rĩ, Ĩĩ. nĩ maugaga atĩ matikũrora mbia, matigwĩka atĩa ĩ. Ĩĩ. No ndũngĩcomoka sunroof ya Firuda. Na ũretia member parliament. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũngĩcomoka sunroof ya Wing Road nĩ ikoragwo. Aca, Wing Road ndĩrĩ sunroof. Ah, ti fully loaded. Ĩĩ, aca aca aca. Ndĩkinyĩte hau. No njuku ĩngĩ rĩ. Aya, njuku nĩ ĩrĩ sunroof? Ndĩrĩ. Aca, Aca ndĩrĩ. aca aca, ndirona. Nĩ matawa ĩ manene. Ĩĩ. Tondũ nĩ akenagio nĩyo. Ĩĩ, njuku. It's not a bad car. Yeah, no, it's very, by the way, one of the most reliable Nissans. Yes. Yes. It's very good ground clearance. Ĩyo na nũti. Ĩĩ. Ĩni. No no nĩ yo nĩ ĩroraga mũndũ wega. Nĩ yonaga future. Ĩĩ, nĩ ĩkũng'ethagĩria. Ĩĩ. Yes. Rĩu mweci ũyũ rĩ, akĩimportaga maũndũ ma electronics na kĩ na what have you. Rĩu nĩgetha rĩu akĩcementi ngwatanĩro yake na andũ arĩa aretia kura rĩ, Ĩĩ. nĩ ararehire mataa maya metagwo ma solar. Ehe, ehe. Yes. Ĩĩ. Clean energy. Renewable. Energy. Yes. That is a very good thought. Yes. Arakiuga madistributwo Ĩĩ. Kũrĩ constituency. Kũrĩa aretia gĩtĩ. A zone, athiĩ zone ĩno ũguo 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 ũguo, athiĩ kĩte atĩa? Athiĩ distributĩte. Yes. Na kaũndũ ta kau rĩ, nĩ gakenagia tondũ nĩ kĩndũ kĩroneka. Ĩni. Nĩ ĩyo nĩ campaign moving forward. Yes. Ĩĩ. Ĩra kũndũ gũkũ nĩ ndamũreheire matawa ma solar. Na no mamũrĩkaga. Nĩ maramũrĩka. Wanaigua story ya mũndũ ũrĩa warũgama MC agĩkĩra andũ mũrika mwici maga kũmũthura anyua athiaga hau na mahiga kũmĩikĩria thũi. Kwenda nyinyi. Ihore. Nĩ mũramũrĩkĩrwo nĩ ngoni. Ũcio nĩwe ũtheri waku wa gũkũ. Ũtheri wa gũkũ kagĩoce nĩ mũraigua ũhoro ũcio. Kagĩoce kamũrĩke kana gatikamũrĩke. Kamũrĩke. Ũtheri warahe ndũkarahe. Warahe. Ĩ wake ĩ wake. Ũcio nĩwe tũkũhe. Rĩu ũcio wa kũrehe ũtheri nginya ngĩrĩba-inĩ kũrĩa tũraitagĩrwo thara-inĩ. Amũrĩkĩte guothe. Amũrĩkĩte nginya kũrĩa gũtahatagwo. Na wekinaĩ makaga wĩhitho. Rĩu rĩ, hena ga technical problem tondũ auga kũ distribute rĩ, nĩ kũragĩire siasa cireyumĩririe. Politics is everywhere. Everywhere. Andũ arĩa me kũrĩa kĩanda-inĩ hakuhĩ na rũĩ, nĩ maraobservire atĩrĩrĩ, kũndũ kũu gũtirĩ kwaingĩra thitima cia grid. Ĩno the national grid. Yes. Matirĩ makinyĩrwo nĩ thitima. Cia power. Yes. Na arĩa maingĩrĩirwo nĩ cia power rĩ, nĩ maragaĩirwo matawa mau ma cora. Rĩu aya me gũkũ rũĩ-inĩ marauga atĩrĩrĩ, matawa mau mangĩranjĩirie harĩa cia thirikari ikinyĩte, gũthiĩ kĩa gũthiĩ kĩanda kũrĩa gũtarĩ thitima. Yes. They have a point. No, rĩu mwecimuoyo had not seen that coming. Rĩu marauga gũtingĩtuĩka kũu ũrathiĩ kũmongerera ũtheri ũrĩkĩongagĩrĩra maĩ iria-inĩ. Andũ acio mena thitima. Ngurumo tũtirĩ twakinyĩrwo nĩ thitima. Mwaki ndũrĩ wagwa kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na gũkũ kĩanda gĩkĩ gitũ kũraheanirwo matawa 12. Kũu gwĩ thitima rĩ, kũrathire hakuhĩ matawa 100 rĩ kĩndũ. Na maregwatia atĩ mena ikĩngĩ cia thitima kũrĩa matawa mangĩohererwo. Ithuĩ na ithuĩ twĩna mĩkindũri mĩtarakwa mĩbaũ. Na tũtiramĩgirĩtie. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩ aragĩthurwo nĩ itonga icio ci rũgongo rũu. If you are going for politics, you are supposed to be very careful with densely populated areas. Yes. Yes. Kwanza ũkĩiguĩka atĩ ũrathiĩ kũrĩa zone. Ũrekĩrĩire itonga cia gate community. Gate community. Gated. Andũ acio me kĩndaruma rĩu nĩ matũhatĩka cora. Magucĩirio nginya macinga kĩndaruma na thitima cia Uganda. Cora ũratũreheire inya. Andũ acio no merami-inĩ. Nĩ wega ũmenye gũkũ tũkoragwo mwecimiwa ũyũ ũrenda kura tũrĩ aingĩ tondũ kũu ũngĩthiĩ kilomita 1 kura iria wakora hau itingĩkĩra 20. Gũkũ mita 100 nĩ kura 100. Nĩ kũhĩga mũrĩ ũhĩga. Ũrathire kũneana matawa kũndũ gũtaingĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Kĩona bũrũri ũyũ ningĩ ũngĩtonga thikũ gũikaragwo ũguo nĩ mwĩbange gũtirĩ mwecimiwa oka kũmwĩkĩrĩra rami. Ujipange. Tondũ rĩu tũre ta example taku. Ta rĩu ũngĩrora kura iria cita Membũrĩ constituency ĩrĩkũ? That is Ruiru. Yes. Ũngĩrora kura iria ũngĩona Membũrĩ rĩ, na gatong'ora we ũgũtwara matawa kũ? Kũrĩa kwĩna ũingĩ. It's politics. Politics is a game of numbers. Tondũ Membũrĩ wathiĩ na bara rĩ, o mũciĩ no ũkore kwĩna kura ĩno. Ĩmwe kana igĩrĩ at most. Mũciĩ mũgima. No gatong'ora kĩrĩa rĩ. Ngoroba ĩmwe rĩ. Ngoroba ĩmwe harĩa macako ma Ruiru. Nĩ polling stream ng'ima. Yes. Tondũ marauga kura gĩtwarire matawa wa itonga rĩ, nĩ makwarithia raini. Ndũngĩtuĩka tũgacindwo nĩ riũa hau tũĩ gũkũhe wĩra. Ũratwarĩire thitima andũ menacio. Ithuĩ tũkara raini nĩgetha kũhe wagĩrĩru mwĩna andũ aku. Rĩu kaũndũ kau karehete warĩ mwana rĩu atĩ Those are serious local dynamics. hi ũrĩa tũgwĩka ngwĩciria tũkũmocoka caina rĩngĩ Eh. tũmahũrĩre tondũ ici ici serious issue Kana nĩ kũ tũtaneanĩte. Ĩĩ. Twambe tũtĩrĩrie one face. Ĩĩ. Tuongerere gũkũ. Maruge maruge maruge. Tũnine inegene rĩu. I think Ĩĩ. I think what we need to do nĩ kũrũga cio Ĩĩ. tũtwambe tũrore na tondũ inegene rĩu ti ni Ĩĩ. andũ acio they can speak loudly. Ĩĩ. Speak quite quite loudly. Na ka influence kau tũtingĩenda gakĩre haha. Itikega that vibrance is not good. Ĩĩ. Tuke atĩrĩrĩ kaba tũharĩre kuo. Amwĩra ona ũrĩa ũngĩ ũramũbinga nĩ aroririe matawa tũrenda maigana. Ĩĩ, even worse. Nĩ aroririe mathenya nĩ maigana. Ĩĩ. Na nginya tũrahithũrĩrwo Ĩĩ. atĩ marĩa aratũreheire Ĩĩ. ona nĩ substandard. It's bad politics. Marĩa maroya mwaki wega aratwarire gwa ito. Waitonga. Na nocio ciagiririe tũgakinyĩrwo nĩ thitima. Ĩĩ. Nĩ maimanire wĩrivu maĩ makiuga moke gũkũ. Ĩĩ. Mambaga kũihũria matangi mao. Tũnyuaga maĩ ma nyotoka. Tũnyuaga munju wao. Ithuĩ twetagĩra maĩ ma kũhe ciana o managĩrĩria ma mahũa. Ũcokio maya matawa maitũ. Rĩu nĩ matuĩka mao. Bad. No, siasa is you have to you know. And Baba used to know how to play that kind of politics. Yeah. Ona wĩ mũjumbe rĩ kũrĩa gũkoragwo na andũ arĩa metagwo ĩ arĩa mahutĩtie ciringi ndũkanahũthĩre ũndũ ũcio na kwĩ market. Ĩĩ. Wamekĩra ũndũ kira. Kira. Nĩ moĩ nĩ marona. Yes. Ĩ, no acio matingĩkũhe kura ndũkwĩo marketing tondũ nĩ mbara ũkwĩyambĩria. Acio mekire ũndũ ũngĩ expect nĩ megũkũnyitĩrĩ Nĩ megũkũnyitĩrĩra. kĩmondo. Ĩya nĩ makoria aspiranti mbara tene. Ĩ mamũkoria tene. Ũramatwarĩra thitima cia riũa na matirarĩ batara makĩte nginya mĩaburi kwao nja. Hau anga nĩ agũbocwo kũ strategize. Ewe. Shida. Baya. Ewe. Ndio rĩu rĩ. You see he andũ metagwo rĩrĩ and I think o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ warahũkĩte rĩ Ĩĩ. that culture is slowly being impeded. Metagwo nomadic pastoralists. Nomadic pastoralists. Yes. Twamathomaga tũgĩthoma ti njongoro. Ĩ, nĩ GXC. GSC. Ĩĩ. Na GSC nĩ yathirire rĩu anga ĩkorwo ĩ The social social studies Ĩĩ. na the other one. And religious Ĩĩ, studies. yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Social studies no ithuĩ twathomaga civics. Ĩĩ. Civic education literally. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Nĩyo yatuĩkire history and government twathiĩ secondary. Yes. Ĩĩ. Rĩu nomadic pastoralist rĩ nĩ andũ arĩa mũno a mahiũ and the iconic tribe that is the Maasai. Yes. Yes. Nĩ andũ a gũthamathama. Yes. Rĩu guoka rĩu nĩ ũkombori-inĩ wa nyũmba rĩ Ĩĩ. nĩ kwĩ andũ nao mangĩ categorize ta nomadic pastoralist. Kana nomadic. I have a cousin Ehe. ngwĩciria atigĩtio o kĩbĩra na arang'ata gũikara. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ ataikarĩte. Korathaka na mũndũ ũikarĩte gĩcĩngĩra Ĩĩ. rũngai Ĩĩ. na agaikara mwĩmuto. Kũu nari mwĩmuto no kuo itaikarĩte no nĩ njikarĩte rũngai na gĩtengera. Yes. Ĩĩ. Ĩ, mũndũ hakanĩtie e iciri. Ĩĩ. Hĩndĩ ciothe ũgĩra nĩ ũramũcerera rĩ Ĩĩ. no mwaka akũ update Ĩĩ, ah, na ndũgoke kũrĩa. Aya rĩu wĩkũ? Ah, rĩu nĩwona Biafra. Atĩ Biafra. Ĩ, iciri iciri iciri. Rĩu ĩyo nawe ingagĩrĩrwo kũ? Wewe ingĩra ngari cia iciri nĩ ũkũhũrĩra. Wacuka ũnjĩte. Na nĩ ũcina kuo gũthama rĩ, nĩ gũkĩrĩ itũmi. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩmwe mũndũ auga atĩ either I want to upgrade, ndaikara ka one bedroom, rĩu nĩ ndĩraheirwo ka promotion Ĩĩ. wĩra-inĩ, kana biacara nĩ ĩcikĩte rĩu, ndĩrarehetwo indo wega, thiĩ gakĩ Ga two bedroom. Yes. Kana nĩ ũraigua generally we rĩu nĩ ũrenda nĩ ũrenda gũcenjia wa mbambate Yes. na wandandũke. Yes. Ĩĩ. Kana wĩ mũhiki, nĩ wagĩa mũcakũrũ. Wĩ mũcakũrũ, mũcakũrũ wĩ gĩtare. Nĩ wagĩa mũcakũrũ. Ĩĩ. Nĩ mwarĩkanĩra mwĩke atĩa? Mũ join forces, mũthiĩ nyũmba nenane, nena nene, mũtukanie indo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. No rĩu gũthiĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtwagĩra mũndũ ta rĩrĩ, ũthame because of a negativity, ta rĩu ũikare ũguo uge atĩrĩrĩ, mburoti ĩrĩa ũikaraga rĩ, gũtirĩ hĩndĩ bundi wa thitima atokaga, the wiring was just done wrong. Ũtũraga wĩ ta bundi wa thitima. Yes. Ĩĩ, indo nĩ ĩĩ. Ũiguaga face ĩmwe no mwaka ĩkorwo ĩkĩ ĩna thĩna. Yes. Uge atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ndiraikara mweri ũngĩ, ndĩraikarĩra kĩ? Ndĩraikarĩra deposit. Deposit. Yes. Na ũgetha nginya nyũmba ũga scout. Yes. Uga nitahamia kwanza kwa lami. Yes. Na ndĩrenda rĩu nyũmba njerũ kũrĩa ngũthamĩra. Yes. Wagĩbanga wega, waikara deposit yaku na ũkaruta indo, weka atĩa? Ũgathama. Ũgathama. Yes. Kũu wathamĩra rĩ, ũkona rĩu we nĩ wathiĩ paradise, tondũ kwĩna nginya view. Yes. Kwauga nyũmba ĩno kwanja rĩu ĩno nĩ njega, ĩna ũtheri. Ũtheri There's mwega. natural light. Tondũ wau harĩa nyũmba ĩkinyĩte mũico na thutha rĩ, kũu kũngĩ nĩ forest. Nĩ mathanjĩrĩ, kwĩna view. Yes. Koguo ĩno ona nĩ njega, ndĩraguma. Yes. Waikara ciumia 2, transformer ĩkahũra. After 2 weeks. Yes. Ũgoka wabici kana kũrĩa ũthiaga wĩra-inĩ na matoci maku ma gũcanji kĩndũ gĩothe chanjambu. Mũkuanaga nakĩo wĩkĩrĩre mwaki kũrĩa ũgũtinda. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkanjia rĩu kũmanĩnjwo, mũgatũraga wĩra wa caretaker. Caretaker ni aje? Mathi alisema aje kuhusu transformer? Alisema waliongea na watu wa Kenya Power, walisema watakuya. Ũgacamũra mĩeri ĩyo 3 gũtarĩ kuonekana ona andũ a power hau. Na hĩndĩ ĩyo ndũĩ gũthama rĩ, gũthama ti kaũndũ recurrent atĩ Aca. nĩ ũkuga rĩu, "Ah, nĩ ngũthama rĩngĩ." Hihi gũthama nakuo nĩ gũbatara mbere mĩbango Yes. na mbia. No mwaka ũgĩre nditi. Rĩu wanathama, nĩ ũmenyaga ndũkũhota gũthama the next probably one year. Yes. Yes. Ũrũgeretie mũno rĩ, Yes. Half a year. Half a year. Ũgeretie biũ. Yes. Ũkauga rĩu rĩ, kũndũ gũkũ ndĩraikara rĩ, niĩ nĩ nogetie nĩ kwambatagia maĩ fifth floor. Niĩ Na maĩ gũkũ nginya mũndũ ndamenyaga mokaga rĩ. Ndingiuma niĩ karũgia ndahage maĩ gatondo, njoke njuke Nairobi gũtahaga kĩ? Gũtahaga maĩ. Yes. Na nĩ ndĩrarĩha nyũmba. Ũkandi ũkorĩrĩria kwanja ma friends nĩmo magũtupanichaga kigo si ukuhamie kwetu na kuna vacant na kuna kunanga shida ya wodi. Mnalipisagwo aje? Bwana, unajua by the way maji tunalipanga one off, hakunanga ati cha mwezi. Ukiingia ni hivyo ukilipa. Unalipa one off, stima si za token. Ukiingia tu hivi, huku kwetu maji kiateka akipiga tu hivi, inatoka hata kwa bafu, si uoga na shower. Na haipoteagi. Ai, si mimi ndo nakwambia. Yaani mnaogaga na sawa nyinyi. Yeye, mimi hata sinanga ati hizo ma Sky Plus za mahuat kwangu. Hebu nipe namba ya kiateka wenu. Mimi ile ndo niko nazo ni zile ndo ndogo za mchele na sukari. Mimi sina ati ndo za maji. Kwani why ama kwani niko na construction site niweke maji kwa nyumba? Ndarĩ tũtũngi balcony. Dadi, dadi. Kwani unaishi wapi? Unabembelezewa nyumba? Unajua uzuri wa hapa na papendea juu ni karibu na stage. Sasa utakaa kwa stage hapo unapandisha maji kama mtu sijui nini. Kwani you are fetching water from the river? Kwani hakuna plumbing system kwa hiyo hawe hamia kwetu wewe? Agĩetherwo nyũmba. Ũkaigua no okorwo nĩ ngiri icio igĩrĩ ũkuongerera. Nĩ ũkuongerera ngũ icio 2 kana 3 igũrũ. Yes. Ĩĩ. Ũgagĩũka. Ĩĩ. Ngwĩnje mũthenya ũcio ũgathambia indo. Ĩĩ. Ah, ũkauga rĩu gũkũ nĩkuo gũikara wega. We ndwĩrĩgĩte kuona maĩ marauma sinki hũ. Ĩĩ. Kwanja mena pressure. Rĩu ndwĩrĩgĩte gũthiĩ kĩoro ũtarathiĩ na gatoo ga kũiga maĩ. Atĩ nĩ flashing sheng kwanja nĩ ya button ya igũrũ sheng. Hwa. Ĩĩ. Ũkamba ũgakia instant maĩ hwe. Ũkauga, ah, yes. Yes. This is it. Wakiuga you are now in paradise. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ wakinya kũrĩa merirĩria ma ngoro menda. Mendaga. Yes. Ĩĩ. Waikaranga mweri wa mbere wa kerĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ Ĩĩ. ũgoka ũgakora gũtirĩ maĩ Ehe. ũkoria kiateka kwani kuliendaje? Ĩĩ. Unajua barabara inatengenezwa waling'oa paipu ya main. Barabara nĩ ĩrakwo. Ũkarigwo what the hell. Nyume thĩna-inĩ ndĩwakorwo nĩ thĩna gũkũ. Yes. Mũkanina wiki ta icho 6. Gũtarĩ kwagĩa maĩ ona itata. Kwanja rĩu ũkauma rĩu kwa njũngũ rĩ Ũgathiĩ kwa njũngũ merie. Mũkanjia kũgũra maĩ. Kaba ningĩ harĩa warĩ stage-inĩ mũtiagũraga no Arĩa kwambatia. Makinya ground floor makaga. Rĩu ningĩ nĩ wathiĩ kũgũra maĩ. Yes. Let me tell you. Rĩmwe nĩ ũthamaga ũguo ũgakorwo ũkauga ona kaba no rĩu ndũngĩcoka kũrĩa ũrarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, pride ndĩngĩgwĩtĩkĩria mone nĩ wanduona atĩ ndwa nĩ wathĩnĩkire. Ndũngĩhũra ribathi. Hauwezi, hauwezi. Wathamĩra handũ geciria rĩu, ah, this is the place. Yes. Angĩte oro ũguo rĩ ũkaigua mũthenya ũmwe wa mũthenya na hau thutha nĩ yahingũrirwo karabu ga kegi na ene nĩ metainwo na borithi. Kana ona mwene nĩ mũkĩraũni. Thiaga kũgarũra ũtukũ ũkaigua bag ni ya nini. Nataka nilewe waite ambulance kisha niamke na baba ambulance hang'ikiisha. Na nĩguo kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ thayũ. Igai. Mũndũ arakomaga ta kana. Ũgakora kũndũ kũu ndũkona TV yaku ĩtarĩ volume ya 28 kwambata. Nginya andũ makũhũrĩra me nyũmba hĩndĩ ciothe makũragia korĩkũ. Kwĩna inegene ũguo. Kila umete kũndũ very tranquil. Kila hii nyumba ni spacious and then iko na balcony poa. Ũigue nginya tarĩ gĩthĩi kĩrungu. Amwe ũthama rĩmwe. Inachezanga mtu mbaya. Vibaya sana. Inakucheza ni aje. Kana wone nyũmba njega. Yes. Wathama rĩu wasetwo mũthenya ũrĩa wakinya rĩ. Yes. You get a shock of your life. Yes. Kũrealize atĩ nyũmba ĩyo thĩinĩ gũtirĩ network ya thimũ. What that is a shock. You feel like dying. Atĩ hĩndĩ ciothe ũkĩenda kũmenya kana andũ nĩ makũhũrĩire uma heho-inĩ. Na wenda kwaria wega na thimũ no ũthire kũrĩa Rooftop. Rooftop. Wararage makatini manĩkĩtwo kũu na macuka. Waretwo rauma drama festival nĩgetha woe thimũ. Atĩ rĩu nĩ ndĩrakũigua. Ĩgwakwa ti network alafu you get bored tondũ makwĩraga si uhame. Andũ matindaga magĩkwĩra we nawe kila saa ni network. Kwani ni kwako? Alo. Sasa love. Ni net ilikuwa imeleta shida. Ukagura to devices tu twa tũheanagia twa kũ boost network. Scam. Ũgĩikara ũguo we weekend ugĩte ndũrauma ũkaigua wagũthagũthĩrwo. Ni nani? Ni Mwaosi. Mbona ushiki simu? Nimetumwa na mkuru wako niulize. Urethwo na thimu ndũranyitĩka. Mkuru wako amekuja nikuulize kama uko fiti. Wewe na wewe si uhame hii nyumba. Mimi mkuru wako amenipigia hata akilia bana, nashindwa kwani ni gani hizo. Ati amekutafuta since Thursday. Ndũrĩ wanyitĩka na thimũ kuma Thursday. Tondũ rĩu gwaku network zero. Ukorwo wako mnembe kuja wewe ama wewe kama sasa unatufanyisha kazi zingine hazieleweki. Ũrahe nginya maitũ guo panic. Mũndũ no erehire. Na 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 yua thimũ yaku ĩyo. Yes. Ĩĩ, no we mũndũ ndagĩkũnyita na thimũ. Yes. Wekĩrwo wifi no ndĩnyitaga. Ĩ kũu nakuo nĩ ũgũthama. Ĩĩ. Thitima cingĩũra kũu Ĩĩ. wambaga kwĩrana mũndũ arũgame harĩa arĩ tondũ mũtirona onake. Let me tell you. These streets. Ĩĩ, ni mbaya. Unahamanga unafikia ati umehamia paradiso. Ĩĩ. Ĩĩ. Unakuta sasa ndiyo ngori. Ĩĩ. Ũgathama kũndũ ũkauga atĩrĩ "Ĩ, kũndũ gũkũ ndĩraikaraga rĩ Ĩĩ. he mũndũ airwo hau ndĩrauga "Ĩ, kũu ndingĩikara." Ĩĩ. Ĩĩ. Ai gĩthemba kĩrĩa matiakĩmũhatire. We, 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 we. Ũgacoka ũgathiĩ wĩra Ĩĩ. ũgĩũka ũgakora iratũ ciaku ciothe ithiĩte na raini. Ũkauga gũkũ ngoo nĩ gũthiĩ. Ũkauga ũi Ngai. Ĩĩ.